umako me maheni Ngai akurathime na gwika gacoka mwena uri ungi wire ucio ungi next netiguo umwire next tumwire atia next ni okia theso cindano ithuĩ muthoni agikuyu ri muthoni agikuyu ri twi andu arathime na gwiciria gukorwo wi mugikuyu ni kirathimo it's another advantage tondu mugikuyu githitio riu mutumia ucio agikorwo ni agikuyu ni uigua mundu akiuga ati na mbia ta muici ati na mbia ta ngoma githitiguo riu ndaigua thikũ ici gukirwo ati akenete ta hiti ruga ya gikuyu ni ruga ya cama no riu ningi kumwe ni tukwira tucenjie tondu ngoma ndari mbia ati Ngai ati na mbia ati atongere ta ngoma ati Ngai arathimire Kamau ena mbia ta ngoma riu kaigua kiugo Ngai na ngoma cioka in the same sentence no anyway ni tukenagira Ngai ni gukorwo atutuite ithui a rurire ruru na tukaragia ruthiomi ruru na ndukana igwe we sorry gukorwo ati wewe mugikuyu na uraria ruthiomi ruru ni Ngai watumbirio ro uguo na ni wega tuthomithie ciana citu ruthiomi ruru ndona hena mutumia woka na ni tukumuyita ugeni alright dada we gutume thini wa cheza sita dada hore *675 hash *675 wekire namba ciaku cia munyaka ithathatu kwambiriria gatagati kemwe na ithathatu hari ha amount wekire gatagati ga 20 ginya ngiri coke wekire pin yaku hora *675 hash wigurire riu riu ugure tigiti yaku hau na ihenya *675 hash na draw ikagwo hau na menya wathaka makiri mamaita matatu ndirakwe 5000 uikara we mundu wichonjo hora *675 hash ukwena mbeca nyingi na namba ciaku ingihana ciothe we ukuhurwa maita na kiria waigire na ngiri ithano *675 hash thank you na nedathi nambe na kuona ndumiriri cianyu ni gukorwo ngi refresh computer turore uria gugeikaire alright maitu we mwega ni kwega uikare ro hau ni ndirakwariria alright na ni ndona he mundu wa njira Man Nyari ugeithirie ajira gugeithirie mutumia waku na wajira no worire na ni ukwenda gucoka mucii aya ni gukuhurira thimu icio ti kwamba gubangana nawe tha icio ro riu alright aya no riu kwenda weke ni wibange na paybill number ni 884483 riu ri maito wajira witagwo Jeni wa Maitha Kairu. Jane wa Maitha. Kumako. Kuma wa Mwangi Gatundu. Aya, kuma Gatundu. Wa Mwangi. Tabaujiri atiriri. Wa Mwangi ri. Nino ugeraga ugithie Gatundu nothi. Nino turiganitie na Moses Kuria. Koguo wa Mwangi ikoragwo i north kana i south? Ikoragwo south. South. Nigetho ringe Kango. Niguo riu kuu riu uke gwa kururia. Haya, riu wa Mwangi ri. He muthuri uwe witagwo ithe wa Gitau. Wale we duka hau uguo shopping center ini. No atuire. Ithe wa Gitau ri uria wendagia nyama. Wa Gitau, ithe wa Gitau uria wari na matatu. Etagwo Domi. Etagwo Domi. Etagwo Gitau kana ithe wa Gitau? Ithe wa Gitau. Ithe wa Gitau Domi. Ari oho wega. Ari oho no ndiriga kumuona no gwake gukirio kuunduka mutumia wake nyina wa Gitau. Ni ndarikia form 4 mundu gwitwo Charori. Ni ndwarutire gibarua kuu. Hindi o thitima itiokite. Gutirari. Gutiari. Kameme TV.
Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume mwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwehotanire ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Muikari wa Kasarani na matura maria marigiceirie Jumamothi ino Kameme FM tunyitanire na thafuni wa Deto nitugakorwo haria nja ya Power Star Supermarket Kasarani kwambiria thaa 5 rucini. Ni ukeyumiria uke twithambe na thafuni wa Deto tuikare turi agitire na tuigata merimu. Wona wagura thafuni muthemba o wothe wa Deto muthenya ucio ni ukaheo mweke wa go spin the wheel wihotanire iheo mama. Be Dettol sure. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Uncover the mystery behind some of Kenya's most infamous murders. There's a pastor, he wants us to be prayer partners. I told her, Christine, please, no. A relationship everyone was envious of. There's a model and there's a photographer here. Wewe ulienda Shakahola lini? How did they all happen? What's the journey that led these victims to their last door? Nikaona Agnes kwa mlango wakivutana na mzungu. We want closure for this case now. Enough is enough. Both victims of police beatings. Na maana watoto wako wanauawa nje. You would have gone places, man. You could have changed the world. Watch season 2 of The Last Door, premiering on January the 7th, 2024 on Maisha Magic Plus. Muikari wa Kasarani na matura maria marigiceirie Jumamothi ino Kameme FM tunyitanire na thafuni wa Deto nitugakorwo haria nja ya Power Star Supermarket Kasarani kwambiria thaa 5 rucini. Ni ukeyumiria uke twithambe na thafuni wa Deto tuikare turi agitire na tuigata merimu. Wona wagura thafuni muthemba o wothe wa Deto muthenya ucio ni ukaheo mweke wa go spin the wheel wihotanire iheo mama. Be Dettol sure. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamu wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571. Account ũgekĩra Kameme. Nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkĩrie BCLB na ndũtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. githagathago kia muciani ni undu wa kuona uria ndakiguthirwo ni ngari na miaka iyo njikarite ri riu makona ta ndirikiria mamia heo ri ta ndiraria ndukamake riu ri thaici uikaraga ku
Taici ndä kanyåmba kau ke haha tagwate Kirinyaga Road no kå rä hagä ra nä niä gå carä rä ria no rutaga wä ra å rä kå ndirutaga haya nyina wa kana gaka rä u rä nä agåikagia kä ndå nä anyongagä rä ra tondå nä aranyongereire kana gaka rorä ire kå kana gaka rä o gå kå twaikaraga nako rä nä ndamå tigire ngä thiä gä cagi ngä mwä ra gwä mweri 3 ngä thiä gä cagi ngä mwä ra rä u rä nä ngoka kerä nä getha tå bange å rä a thigå kå tå gå thiä tå tuä ka nä tå gathiä karati na tå thiä na må githi na tå thiä na kå u kå rä ithe nathiä ngageithie twana twatigä two twa sister yakwa nä atigä te twana rä u å mwe America rä u å kä tiga kana gaka mwana å yå watiga nä twabanga na ena 25 å cio nä må ndå må gima nä twabanga na ndainå ka koguo wa må tiga ena mä aka å cio nä må ndå må gima tå raria å horo wä må ndå må gima koguo wacoka ndå amå korire ngä coka rä nä arä na thimå kerä rä ngä rwo atä oigire nä athiä nä arä na thimå arä na thimå haya na rä u thimå nä aingä raga thimå rä gwatuä kä re athiä rä u nä athire gwa ithe nä okire rä ngä hä ndä å må thenya å cio ndabunja nyå mba na agä coka akä oya indo ciake na agä thiä na agä kua nginya mathandå kå nginya akä nguä ra nginya ngasi yani indo ciothe na matibi na agä thiä ngä igua nä athiä gwa ithe na å tukå wa thaa 8 nä må rä mwarora kana gwa ithe nä thiä te nginya kå nä mwarorire nä mwerirwo nä okire kå u nä athire kuo na angä kora indo cikuo rä u agä coka agä thiä kå rä u hä ndä ä yo ndathiä kwä mweri 8 rä rä u ngä rwo aroimire nä ingä nä aroimire kå u na agä thiä rä u njokeria ciå ici ithe nä oä kå rä arä ithe ndoä tondå oigire oimire na akiuga thimå canja thimå aya thimå yake nä ingä raga kana aca ndä ingä raga no nä raturakirwo akioneka ekå akioneka rita rä a må ico arä irie na rumoro tå raria å horo wä giä Kevin Macomba mwänga rä two rä rä Macomba nä rä a må gä kå yå nä må gä kå yå nä andå a Nyeri ndetha må ndå gwä two Kevin Macomba mamu wao nä å cio wä kä rä a Esther Waithira nä å cio wä maä mahiå mamu wanyu nä aragwetha cucu wanyu nä aragwetha ona baba wanyu nä aragwetha Kevin Macomba mwänga angäkorwo nä å ratå igua coka na må ciä reke å menyeke kå rä a å rä onokorwo ndå gå coka na må ciä just andå mamenye kå rä a å rä cucu wanyu akä rä gå kå nyina wa cucu wa Macomba tarĩria Kevin ũmwĩre acoke mũciĩ mwĩre atĩrĩrĩ tondũ no tũrĩ na rĩngĩ kũndũ aruta wĩra Kevin harĩ ũrĩ reke andũ mamenye kũrĩ ũrĩ ta mwarĩrie Kevin niĩ nĩ niĩ tũtũrĩte nawe kuma rĩrĩa warĩ mũnini wĩna mĩaka 2 nĩ ũgũthomithĩtie Kevin ngagũtwara nginya secondary nginya Bogiti na ũgathomera na rĩu tũtũrĩte nawe tũrĩte mathĩna ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ kũu wathire ũcoke kana ũhũrĩre thimũ twaranĩrie nawe menye harĩ ũrĩ onokorwo ndũgũka no ndĩrenda gũkuona menye kana wĩ wĩra kana nĩkĩ wathire nĩ warĩ na mathomo wahetwo ma agriculture thimũ-inĩ kana kompiuta-inĩ nĩ ũndũ wa matini nĩ endaga ũthiĩ nginya Amerika na nĩ ũrekaga magerio macio na rĩu nĩ ũratiganirie na ũrora nĩkĩo gĩatũmire ũre twarĩkanĩire nawe nĩ tũgũcerekea thigũkũ ona tũrĩ ona mathĩna rĩu niĩ ndakũhoya wĩtĩkĩre ta mwana wakwa na nĩ wĩ mwana wakwa na andũ othe nĩguo moĩ ũcoke na ũngĩkorwo nĩ warakarire kana kũrĩ ũndũ wa kũrakaririe ndakũhoya wĩtĩkĩre kũnina marakara ũnjarĩrie tu tondũ rĩu niĩ ngoragwo ndĩ mũrwaru nĩ gwĩciria ũhoro waku mweri ũcio wothe no ũyũ wothe. Thank you tũkinyie hau mũndũ ngũria kĩũria cũcũ wa Macomba nyũmba mũikaraga nake nyũmba ĩmwe tũrĩte nake kanyũmba kamwe nĩ kĩũria ndoria twĩ kanyũmba kamwe nake nĩ arumu cigana nĩ karumu kamwe. Alright
aya riu gwenda wiki ogwo ucoke mwena uria mwena uria ni kwirwo no ngari details ya to kwenda utige na ni ngukwarĩria macomba ni tukumuona na gutiri kindu ona nduru tugugwitia githete guo niguo te ai tugukuhurira murathimwo ni thie mwena uria ungi na wiyumiririe muoyo wenda thank you aya ndario na mundu ungi murata wakwa ate muoyo wenda ate na mukonyo ni mburu ti kuguo riu ati ukoragwo ohetwo ni mukonyo na kuguo muoyo wi handu haraihu injikenda uguo na njira nguhi ni kwiyumiriria ndenda we wiyumiririo naye hari uri agikorwo ni uratuigua ukorwo wi mundu ureyumiriria aya mundu gwitwo Kevin Macomba ri ni njui ni uratuigua na ngwiciria thina uria wiho ni kuringana na assessment yakwa mundu gwitwarwo agikorwo maraikara nyumba imwe na cucu wao ri gwiciria nikio mwana kio wekire atia ndoigua ndakuria wega na no muthoni urathumbura githe tukuona hau hena gathina agikorwo maraikara nyumba imwe na cucu wao mundu gwitwo Kevin we ni njui guthiete gwetha leke cucu wanyu atu amenye na ngai hindi moni amenye kuria muri kana kuri ori na umenye ngai no ari kurathima hindi mo ndukage na wasi all right ndenda kwamba gutuma thaini wa cheza sita hora star 675 hash hora star 675 hash star 675 hash ucoke riu we wikire namba ciaku cia munyaka gatagati ke mwe nginya ithathatu ucoke riu hari ha amount wikire gatagati ga 20 nginya 1000 basi wikire pin yaku maundu maku maikara makiri chonjo all right akiri hega mundu wadirikania all the way from UK Michael Bogu all the way from UK ajira domi kana ithe wa gitao akoragwo na matatu KPE yari KPE ya tene agicoka akigura iyo yetagwo KZU ndahana na mundu wetagwo Baru onake ga stage kau kari ka gatundu Baru ni hari na mundu ngiwetagwo Mistori acio nio mambe stage kana irima ria gatundu ria hari agatukuyu na magithie macenjetio ro uguo wagitago geithike muno all right thank you ndenda nyambe nguririkanie we uri ogwika no ndina agenia kwa muhingura mundu gwitwo gitoero ndenda we wambe gubanga thiini wa paybill number ni 884483 884483 account name demo ke amount wekere igana rimwe 884483 884483 account name demo ke amount wekere igana rimwe all right thini wa studio cia Kameme FM na Kameme TV twina mwale wa ithe witu wi haha na makoragwo thini wa children's home imwe ekuria kudugo gwitwo ni kayole mathare haya na haha nena ciana igire twina mwana kio mwe haha we mwega ni kwega muno ohoro waku ni mwega ndindo kuona uri ongere karugano nioni ria ciari yake akuma kuria githiga na turatindire kuwira kuhiriria microphone-ini turatindire kuwira githiga no rageithio muno na mwana ke mwana turamutiga turathire turacokire nake ni njui hena process na ni marakenire na ciari marakena muno na andu itura mara haya mwana ke aracoka arona ni ari siblings matiragekenire muno na ni marakirugite o gitoero turarire turahuna na murahoya na turahoya na turarehera ciana ingi boga mwana ke tumwitaga atia Peter Karanja ri riu horo cia kuire atia ni akenire muno tondu ni aturaga ugaga atiriri ingitwarwo githiga primary ri gwitu no menye gwitu ni aturite na wendo ucio wa kwenda kumenya aciari yake okay asante riu twina ongewe haha uyu nake tagwo atia etagwo Kelvin Njoge no augaga ni akiuma kwawe etagwo Melvin Jonge Kelvin kana Melvin okire mwaka uriku kana wathire atia arehirwo 2011 ni children's department ana miaka igana ari na miaka 11 no riwe na 22 ena 22 ni areketie thukuru na riu ri kwao kwa arutitwo ku augaga kwao ni between Kayole na Mihango
between Kayole na Mihang'o augaga gwitagwo Kware nĩ kũrorire oigaga nĩ kĩgwathire nĩguo re no kuma umire agifuata ciana iria ingĩ agĩkĩũra akĩũra rĩu akĩrĩ haha no I doubt arĩ ndarĩ na mĩaka 11 tondũ mwana wa mĩaka 11 rĩ nĩ mwana mũgĩ nĩ oĩ kila kĩndũ nĩ akwaria nĩ kĩaraugire ndĩmũrehe arie alright mũndũ gwĩtwo Njonge sasa karibia microphone Njonge sasa uko aje? Mimi niko poa. Hebu nikuulize. Sasa kwenu ulikuwa na wazazi? Ulikuwa na mama? Mama alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Naomi Mugore. Naomi Mugore. Ulikuwa na dad? Alikuwa anaitwa nani? Kimbigi Ngugi. Kimbigi Ngugi. Tegeto? Kimbigi. Ngugi. Kimbigi. Ngugi. Reka tuhũthĩre Ngugi. Haya. Ulikuwa na brothers and sisters? Nilikuwa na brothers wawili. Mwenye ananifuata anaitwa Austin Kinothia. Alafu mwingine mdogo anaitwa Wayne Kimani. Wayne? Ni hao tu. Kimani. Kuna mtu mwingine unakumbuka Shosho? Shosho sikumbukangi jina yake. Haya, mtu mwingine ama anko ama auntie? Nakumbuka brother mamangu. Uncle. Alikuwa anaitwa Gitau. Na sister mamangu alikuwa anaitwa Scholar. Sasa mkapoteana na wao. Sasa ungependa kuwajua? Nataka kuwaona. Sasa uko na miaka mingapi? Sai mimi naelekea nafaa kuturn 23. 23. Unafanya ni ushamaliza shule? Nimemaliza shule, sasa nafanya IT. Alright. Sasa unataka kuwa nini in future? Na future ndio hii sasa imefika. IT engineer Software engineer. Software engineer. Haya, sasa tuko na software engineer Kelvin au Melvin Njonge na anatafuta wazazi wao, mamu wao Naomi Mugore, baba wao etagwo Kimbigi Ngugi. Haya, brother yake etagwo Austin Kinothia na Wayne Kimani. Na nĩ arĩ tata wao wetagwo Scholar na mama wao wetagwo Gitau. Aiko nĩ mũranjigua mwana nĩ wanyu. Kamsokeha. Wena thimũ ĩyo. Wena thimũ ngũrĩre tondũ ene gwenda ndomereri ĩno ĩgĩkinyire. Alright. Mũndũ gwĩtwo Chalo. Nĩ gwenda njoera ndomereri ĩyo. Tuna mũndũ gwĩtwo Kevin kana Melvin Njonge ũrĩa thaa ici wĩ children's home na nĩ arĩkĩtie form 4 rĩu thaa ici college. Na nĩ ngũcokeria ngatho management ya children's home ĩyo. Mamu wao etagwo Naomi Mugore, baba wao etagwo Kimbigi Ngugi na Austin Kinothia. Na brother yake ni Austin Kinothia na Wayne Kimani. Tata wao Scholar, mama wao Gitau. Njonge. Haya, nataka tu uongee na mama na Buda, si ndio? Waambie wewe ndo mtoto wao. Ujiintroduce. Introduce yourself. Mimi naitwa Melvin Njonge na natafuta nyinyi wazazi wangu hivyo. Mimi naitwa Melvin Njonge. Sasa watu wananijua kama Kelvin Njonge na natafuta sana na nimwamiss. Nataka hata mko kwa maisha yangu mtokee tu. Sasa kufeel niko peke yangu. Alright. Hingũra nĩguo mũthoni agũteithie. Mũthoni ingĩranga na ihenya. Mũnengere. Na rĩu nĩguo ũmũrĩke mũndũ gwĩtwo Njonge. Alright. Chalo. Rĩu rĩ, Njonge. Uo unawamiss Okay, mwanake ũcio na ruo rũingĩ rwa ngoro no wone arĩ mũchangamfu no rĩu rĩ
aciari yo kai mutange yumeria na umi mugure Kimbigi Gogi ni ari na brother itagwo Austin Kenuthia Wayne Kimani tata wanyu etagwo Scholar na baba na mama etagwo Gitau mwanake guku. Alright, sasa ukiwapata utafurahia sana sana. Na nini nilifanyika ukatoka home? Mimi niliamka asubuhi. Nilikuwa nimelanga kwa rafiki ya mamangu anaitwa Purity. Niliamka asubuhi. Bwana yake alikuwa amemkanga akatoka. Akaacha amekelea 40 bob juu ya meza. Sasa unajua tu watoto. Mimi niko na hiyo 40 bob, mtoto wake pia akaiona. Mkavuka nayo? Tukavuka nayo. Tukachukua hiyo 40 bob tukagawana mbao. Mkaenda. Sasa ile kuogopa? Sasa lakini Purity alikuwa ametuona. Purity akaniambia nenda kuambia mama yako. Wewe unajua vile mama yako atakufanya, nenda kumwambia na akimalizana na wewe ndaambia bwana yangu pia atakugonga. Mimi nikajifanya hata nikawa kuna kitu kimefanyika. Nikatulia naye hapo ya asubuhi. Hapo 6. Alafu nikatoka nimeenda home. Lakini mimi nikatoka tu nikaenda. Lakini sasa saa hiyo najua sasa hiyo ilikuwa zile tabia za watoto, si ndio? Ilikuwa makosa ya utotoni, si ndio? Sasa mimi najua wanakutafuta, si ndio? Tuena mwanake na no yo na ithi turi ihe no twarutaga mawaganu macio na riu mwana kio riu ni na hira ni mundu mugima aciari a Njoge no nyende mwiyumirie mundu gwitwo nyina Naomi Mugure Kimbigi Gogi na nijue ni muri na twana tutoke Austin Kenuthia Wayne Kimani mama wetagwo Gitau Scholar tata wao nijue horo cio nitukurikia hena kana gangĩ ke harake na nungari kararia ndino wageithio ni mama. Sasa niko unaitwa nani? Mwalini Mkuyu. Wetagwo Sharini wa mamu. Sharini wa mamu. Riu ringi witagwo atia? Wangari. Sharini Wangari. Mamu Hadija. Baba mam etagwo Hadija. Baba Mwagi. Kwanyu niko? Gatondo ko? Gatondo Nothi. Tona turia muthakana Gatondo Nothi handu hetagwo atia? Au ndararirikana. Alright, haya muthaka tona turia muthakana tu ri etaga Njoroge. Irugu. Na Michael. Hatire kakao chaudi. Haya, kauke. Shosho etagwo atia? Etagwo mama wa Njoroge. Shosh. Mutumia ucio ceraga gwa shosho etagwo atia? Etagwo wao? Hadija. Hadija akiri mamu. Hadija ni mamu? Ni uthomaga? Thukuru yanyu etagwo atia? Gona. Okay. Okay. Haya, andu agona ne njui haria twakinya magumu. Ndio ririkanaga kundu twathiite mathiko nawe? Kuni kugwetagwo Gona. Na ni arauga Gona Primary School. Andu agona Primary School arimu ako na andu Gatondo no haria Gona waigirira haria hake mori. Kana gaka ne mwaka onire ku? Kare hiro ni thigari cia John Saga Police Station November last year. Okay. Riu kamwira ariganirwo turauga tubambe tumure. Gaka turage kaino. Gaka ona tungigekera ngari ndikagerie njira ya Gona ri. Ngokiona andu ao. Jana gako ni Nothi. Gaka kwaja we sawa we. Ati kwanyu ni Gatondo ki? Nothi. MP wanyu etagwo atia? MP wanyu etagwo atia? Mheshimiwa wanyu etagwo atia? Niwe kururia? Niwe kururia? Oyo riko etagwo atia ucio uwe mwezi? Riu mundu gwitwo kururia giko ni uranjigua ri kana gaka ni gakwanyu na nginya ni karamenya ni Gatondo North
na rĩu no nyende ũmenye kwanja reke wahianyora njĩra nĩ agĩa na co-host ate marahũra show na gakwa mũthĩ no igwe no ngari wahianyora njĩra nĩ magĩa na co-host arahũra show na kwa mũthĩ ekega mũno rĩu wathiĩ uge atĩrĩrĩ nonire anĩko ĩtagwo Man Nyari atetagwo atĩa nĩ njĩtagwo no ngari njĩtagwo atĩa kana gaka tu gaka akorwo he project tũkũruta na hinya witũ wothe nĩ gaka kona andũ ndaigua ta ngũthi nako mamu ndangĩtĩkĩra rĩu aya Ngai amũrathime na arĩa ũthiĩ ũingĩre kũu thĩinĩ rĩngĩ ũtũrutĩre andũ arĩa tũkwenda ciana ici menye andũ ao na nĩ ũraruta wĩra mwega tareke ngĩkwĩre no na mwaka ũyũ Ngai agwĩkĩra kĩũndũ ũtakamenya nĩ atĩa gwathire alright no ngari nĩtwarĩkia naye nĩtũthia ciangĩ na nĩ ũgeithirio nĩ mũtumia wĩtagwo nyina wa mama wa Mbo wa Gĩtheri. Thank you so much ĩndĩ wengĩ agatũma Gĩtheri nĩ ũrĩa gĩtauma kĩhĩu nĩ angĩpakire atirĩ thĩna Njoge mimi najua hiyo maneno tumemaliza si ndio haya thank you kana kau andũ nĩ makenda mũno karatukenia mũno gaka gechonjo such a bright child gaka nĩ kega alright nawe ndĩrenda gũgũbanga thĩinĩ wa paybill number nĩyo 884483 na nyambe hũrĩre mũndũ ũmwe Jacqueline twambe tũigue ũhoro wa Jacqueline aikara mũndũ mbia andũ akona nĩ mwana mwana ũcio Jacqueline haya Jacqueline kana kau gĩtwaro gachonjo mũno hello horo waku mũno nĩ rĩu ũtũrĩte atĩa Ndio sawa. Kawakĩũrire. Asa ndiorete. Niwe mũraria nao? Ni Man Nyari ndĩragĩgũthikĩrĩria haha. Ona hatirĩ bata gũthinda gĩkũgia mũtwe. Ĩthĩrio na kana kau. Haya kana nĩ ndakageithia gechonjo. Ndakaigua nĩ kega mũno. Rĩu rĩ. We no he handũ gwĩkĩrĩte mbia. Ni happy birthday augire 884483. Rĩu rĩ. Mbeca ũrenda ciaki? Nĩ gawĩra karĩa ndutaga Uruta karĩkũ? Taxi. No nĩ ga mũthuri. Nĩ ka mũthuri. Karĩ we wamũigĩrĩte tondũ roiga nĩ gaku. Asa nĩ ka mũthuri arutaga akĩgĩa mabiacara mangĩ no na akĩndigĩra tondũ ndiarĩ kawĩra hĩndĩ ĩyo. Ũkuana nyamũ ici cia app kana nĩ taxi ya kawaida? Asa no taxi ya kawaida. Ũkuagĩra kũ? Haha Roysambu. Haya rĩu ũngĩona nĩ gakari we gakaku nĩ gakũra kũrũ kana? Nĩ gakũra kũrũ to wĩra ũtwambirie tene no ti koru. Haya no wende ku upgrade? No nyende ku upgrade. Haya mbeca rĩ? Reke rĩu ngwĩre ũrĩa gũgũthiĩ. Kũingĩra 150. Cicoke cingĩre ingĩ 150. Coka cingĩre ingĩ 50. We ũkorwo wĩ mũndũ mũtongu. Rĩu ũgwĩka atĩa na mbia icio? Niĩ ngomba kũhingũra gabiacara gakwa ga cereal. Nĩ ũguo we wĩ chonjo. Mũthenya ũramũikia kĩndũ? Nĩ ngũmũikia kĩndũ tondũ onake nĩ acugurikagĩra mũno. Nĩ ũkũmũrĩhithia school fees? Bithi twĩcote ndiĩ. No gakari nĩ ngũmũteithia. Okay. Ndiĩ mũtumia mũru. We ũkĩrĩ mũndũ mwega mũno na ũngeithĩria andũ a Roysambu. Ngũmageithia mũno. Kũrĩa kwa Airbnb. Asa thikũ ici tũrĩ oge mũno. Haya thank you. Ucio rĩu ene kĩng'otore gĩake 350,000 Kenya shillings. We nawe cheza kama wewe ũingĩre thĩinĩ wa paybill number ĩyo nĩyo 884483. 884483 account name Ndamwake 884483. 884483.
884483 account name Damu K amount wekera igana rimwe 350,000 Kenya shillings riu ni hindi cia bill ya gutegetuka ici mbeca muthuri koguo riu ithiete na mundu umwe no andu eri ena mundu uretwo Lilian Mogo riu koguo ciatigera andu anacheza kama wewe narua na ihenya aya na twina kana gaka toni gaka ni kura korite na riu ni muiritu nenehete na condition yeno gwiciria niyo etagwo autism ndikane autism or dio ni atia gwiciria niyo na ni athomete na kindu kia mbere mwana uyu twendaga amenye ni uhoro kwikira maundu basic gwitwara kioro kwiheirio kwikira nguo na cocwe mwega uhoro waku mwana uyu ri riu akinyite ha ni urona hena improvement kuma ya mwana ucio twamuoire muno ena improvement iriku kuhitha bata ni amenyete na riu kwiheirio na riu kuma twauma na kuria ri ni auga ABCD ne mwe nginya kenda ni aramenya gutara ona ni ekoya karamu akandika koguo ni wonete ugaruruku munene muno okay riu wena kan warurumirie kawira kariku ni ndaigire wira kwendia waru njithi murwanyina no warehwo ri makiria wira ucio na ngiuga ati na thina tondu ndio ngi ngahoti wikandie mapato mwena ungi no muzizi ni akureheire waru ngonia imwe all right marari gwakwo the all right aya riu all right twina mutumia uyu kana gaka ndirenda kairetu gaka muthenya wa umuthi getagwo muthoni twina muiretu uyu thukuru icio ciao ciegoro ici cia special there is a private one na turenda riu arikiririe uhoro uyu at least akoro eka maundu maigana ona gitiguo akoro amenya riu maundu maigana ona ni ahota gwitumira indo gitiguo ndakinyete gutuma kindu ngona no ni ambiriirie aya turenda riu at least tumucokie tamu ino kana tumunyitirire mwaka uyu na ndirenda we wibanga na ihenya akiathomera kuuta mwino yo ngitwethe cukuru na itharaithiani iyo ina goro muno ndirenda wikire kire ogwikira muno athome ni 011 34 96 430 011 34 96 430 011 34 96 430 ndirenda utwike uteithio hari muiretu na nona ni anenehete na riu ni ahotete riu gwitwara kioro na tondu tuigana ona 011 34 96 430 011 34 96 430 no twende utwika wa uteithio hari mwana uyu niguo nake Ngai akurathime uguo niguo akihana na riu agania ndire no ngarimo na no amonirie kuhura kisi kugamba nwa kana karwimbo gagetagwo mali safia rathikiriirie aya riu ndenda mwiki uguo no ngari tondu ni mwandigire na beno na tutigitie ndagika nini tuthie ithaa riu ringi cucu Ngai akurathime amen bye aya thank you muthoni joera microphone iyo niguo riu nawe umahingure igoro hau all right mso reke andu acio moime niguo riu tuthie riu turathie direct ithaa riu ringi ihinda riu hau hangi ithenya riu ringi all right thiini wa 011 34 96 430 ikono gwikira igana riaku mere ngiri kana kau kambe gathome na riu ni ukuona muiritu ucio ni atwikite riu mundu ungihota guikarania na andu ari angi na giki ni kiundu gikoragwo kihatikite andu mundu gwetwo Alex Jamii Pishori Rice ni ugeithike muno ugeithie nduthi cia haria Jamii Executive asante sana mundu gwetwo muri Pastor Mureithi wa the Ark Church asante sana na muzizi waru ni ciakinyire na ugiteithika na waru ingi no uguthe mutumia ucio nake arurumia kawira kau maundu mane mo mareha irathimo ni ndaheo namba ya sifu wa Kairi na ndinayo haha na nitukwaria na mundu ugwitwo sifu ucio wa Kairi na andu akuria ngona ngwicia ni muona mwana ucio ni ngwenda tugie na contact cia aciari acio all right in the meantime wabiorithikane thiini
wacheza sita urahura star 675 hash wikire namba cia kusia munyaka 6 ucokere wikire mbeca ciaku hari ha amount between 20 and 100,000 bob cokere wikire pin yaku star 675 hash. All right. Nederwo no gari no githati kiega aya ando nederwo no muthuri ro wajira mundu gwitwo Baru ari na Datsun 1600 KJX anio mabe irima ria gatundu haria gatukuyu kwari Baru wa Gitau na Mystery. All right. Aya nake mundu wetagwo Tito onake ura wetagwo people to people anake nisa ngetagwo people to people onake no wakuaga area yo. Riu uhoro waku my sister ni mwega muno wi chonjo inde chonjo. All right. Aya we ndenda we fange we urathikiriria tondu riu kingotore ndenda we umoketa mutumia ucio wigire thiini wa paybill number niyo 884483 884483 884483 account name demo wake riu cirigi ngiri 350 cigiguteithia na njira nene muno. All right. Riu ri nitwirigaine nawe na ngwiciria no mwiyumiriirie ni undu wa maundu maria mana mukora ta family niguo ni hari kana wethaga wanjirie getagwo Njenga Njenga ri atwitwo muthuri ithe wa mwanake kana gaka ri maciarite na your sister uyu ri niwe urakuire no urakuire niwe urathikirwo ro riu mweri 16 January poleni sana ni undu wa maundu maria mugereire na ni ndamuhoera Ngai agaroranie maundu macio amen kieha kiu gituike gikeno na turi oro hau ni ukwenda tugwete ohoro ucio he muiritu o wao just imagine magithie guthika uyu mweri 16 sister yake akiura tajira ati no wamuhurire thimu hari andu mamuhuragira thimu mugithie mathiko tukiuma Kenyatta magiuka mamuhurire thimu makimwiraga akimera atiriri moke tucemanirie Gitaru koguo ni andu oi atwiraga ni friends ciake na mokaga matuthi mathiko nao riu niguo mamuhurira ri makiaga gukinya kana ringi ona no ko ni makinyire no matuona ri makiaga kumira weri agicuka ati nigetha mokanie nake nie ri nani ndakuitwo ni has ndathi ni ndakuitwo ni ngithiaga ngiuga tuthiage tondu ni ithu tukwite mwiri koguo acuka nginya umuthi uyu tutituramuona na twina kieha kiingi muno tondu nginya ona ndagithikire sister yakwa na niwe makoretwo nake mahinda maya marigiririo akigua uru. Wow. Eno ne family kwenda mahoya na njira nene muno tondu nju ni tutakaga mahoya twita tabarira ya Njanjo we guku Kenya na nja wa Kenya kwa tuhoere family no just imagine magathika magithi guthika system we na kyo ngina kia kora akadisapia fara njira-ini na niwe makoretwo nake hindi no arari murwaru. All right. Na riu haha turetha kana getagwo Njenga na no nyende riu koguo sister uyu wetagwo atia? Irene Wamboi. Riu ri twonithia atiri hindi wengi last time ni ari akiuga no akarigwa atiri riu ningi ri na matihonete kironda gia guthikana ri guguthia atia no ihu ri kuhitha nguo ritihithikaga niguo nake twete Irene Wamboi we waimeire haria Gitaru mweri 16 mugithie guthikana na ndwacokire gugacoka gukamenyeka kuria wathire na turehoya ruhonge rwa DCI matuteithie tumenye ni aya moire mundu uyu no ni amahurire thimu ndenda waririe your sister we hau. Irene Wambui awashuri nini mwari wa maituguo Nyambura ndina kieha kiingi muno ni undu aku mwana witu menye no aturatigitwo nawe nigetha unyonie njira iria tukugera
Tari une ndari gwika ati. Tondu nginya ona ciana iraregete gucoka thukuru ikoiga itigucoka thukuru itakuonete. Riu ni ndina kieha na ndoria atiriri nari korwo Ngai aria uri ni akumenyereire ndukae kuona urui uke tuonane nigetha tumenye uria tukurera ciana ici Ngai atuhe hinya kuona uru na ni akuoneka. Yeah. Ndenda wiki uguo ucoke nawe hena Ngari ni kugwita niguo ti wambe wiyumeri coke ni kugwita Irene Wambui ni muma na mbica yake ndukamake iyo ni tukumenya tugwika. Irene Wambui orire na ngiuga family ni ku andu mahoya ni tondu maundu ni maingi na ni nguhoya Ngai ateithie family ino all right. In the meantime mudo ugwitwo John Ngige wewe na ciringi ciaku 300,000 na he mundu uretwo an wahito ureru uhingure thimu yaku niguo kumenyeka ni kimbeca ciaku itaraingira. All right, but in the meantime ndenda gugubanga ndenda wirutanirie mbeca ici itigarite andu 5 na yahota gukorwo wenwe among those 5 people amenda ciringi mekugia 350 waigana ria kurekire thiini wa 884483 884483 account name Demwakei amount ikiraigana rimwe ndenda wi harakishe few toro ni itha ria daika cia muico the last minute can save a man or a woman. All right, muge wa people daily arajira ati ndimenyerere kwina outbreak ya murimu uretwo Airbnb ati please pata chanjo. Aya, okay. Aya, mundu gwitwo Alex Jamii Pishori Rais arajuria wewe ni mzabibu ama ni mkulima? Riu hena rwimbo rake inwo na nukinyitite thinga muno leo mzabibu na mkulima. Chano wewe ni mzabibu ama mkulima? Wewe ni mkulima. Haya. Raini uguo. Mso wewe ni mzabibu ama ni mkulima? Higurira andu acio. Okay. Higumbo. Atakwathi atia. All right. Nigwenda andu acio makiingire. In the meantime, we deda we ukorwo we mundu wina bia thiini wa 884483 deda we hangangi na ihenya. All right, maigire. No Ngari, wewe ni mzabibu ama mkulima? Haya, karibu sana. Kweli hena Mmasai, mzabibu na mkulima. Karibu sana mzee. Wewe? Wewe ni ukariga ni mzabibu. Na nitaguo. Gidetugo. Muriega turiega muhoro wanyu mwega muno nigwiro na mutumia ucio ri oke ikare haha riu ri mwitagwo atia witagwo atia ngwite ni itagwo Frank Jenga wa Muiruri. Frank Jenga Muiruri. Riu Frank Jenga ri kari Jenga ria ngumo ri Jenga ya ngumo no ri twari uri uyu nake no one mutumia wakwa we mwega Mrs Frank Jenga. Karibuni sana. Mumite ku? Gitare. Ni mwakionania miri yanyu wi sawa? Ku gitare gutire ngaragu muthoni. Na gutire no miri miri na mathina ma mwiri. Ndokamake Ngai ni atuhonagia. Ni muragethire mbembe. Turagethire mbembe. Na mwaka uyu ri mwaka uyu na magetha maingi ukira miaka iri ingi. Mbembe koguo ni nyingi biu. Mbembe ni nyingi to. Yakiri mwega. Raici uria mbembe iri ndigio ciringi 200 mukebere. Aicire 80 kenda igana rimwe maximum. Ngai yakiri mwega. Tondu riu ngaragu gutigiri na buru. Utina ngaragu. Ta njira ya atiriri. Kahe getagwo Jenga ri. Ni getagwo Jenga. Gatuitwo u. Nie. Gatuitwo we. Nie ritwa ritwa make mothe. Ni we ritwa make mothe. Macio rakwetera matatu ri. Frank Jenga Muiruri. Mwanake uyu guciara Jenga etagwo atia? Etagwo Joseph Muiruri. Joseph Muiruri. Ni mwana wanyu. Ni mwana witu. First born. Na njugaga atiriri ithia mundu akugia twana ri nduye agacoka gatuike ki na rimwe anake moimbera na guku na iritu aya ni mundu meraga ni magathie magatukana ngaiki riu ningi
aciari ningĩ tukamarehera ningĩ tugatigwo na thĩna rĩu na aciari rĩ na ithuĩ tũramũhoera Ngai amũtũrie mĩaka mĩingĩ tondũ nona rĩu mũndũ gagagĩtagwo Njenga he handũ gaikarĩte wega he handũ karĩ ĩko mũtirĩ ho ndiũĩ ona ndĩna mbica cia kaboi nditũ gũkĩona nĩkĩo niĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũramũhoera na Njanjo atĩ Ngai amũtũrie mĩaka mĩingĩ arehe gabica gaka mũndũ wa Ngai kuma rĩrĩa ndareheirwo ndaikarire nake mwaka ũmwe nĩgetha agĩthiĩ ECD hau nĩ tũbica ũrĩa akoretwo agĩthoma ũkĩgeretie mũno akĩgraduate agĩthiĩ class 1 akĩrĩkia nginya 8 eka 8 ngĩmũruithia 2022 ngĩmũruithia December ngĩmũtwara kwa ndagĩtarĩ akĩrua na akĩgraduate nginya na certificate akabica ke hau rona ena gakobia mekĩra gũtũkua bia tũmakiuma kau nĩ ka graduate nĩ ashukuru nguo ya brown na to pin ena gakobia. Alright. Mũndũ gwĩtwo mwaru wa Wacirire wambia horere na tondũ maũndũ nĩ mega. Kareke inde mwĩre. Ithuĩ tũkoragwo tũrehetwo haha nĩ Ngai. Tũrehe naya tũmanyitithanie kũgĩa na ũtheri. Na Ngai amũrathime na amũtũrie. Rĩu mwana ũcio mwĩnake rĩ nĩ wega amenye maũndũ maigana ũna. Nĩguo. Akamenya nĩ kũrĩ hena andũ angĩ mena kuu ũguo. Na tũtirehete haha tuge atĩ mwana nĩtũroya atĩ mwana ũyũ no tondũ mwana ũcio rĩ mwĩna equal right tondũ rĩu githĩ ti wa mwanake wako na no kwanja nginya atuĩtwo we na nginya he ũndũ mũrahana na kahũni gaka ta rĩu mbica ĩyo kuona ena uniform ya ngirini rĩ mbica ĩyo nĩ ya ira ti mbica ya tene ĩrĩa nĩ tũroka nĩ cukuru rĩ ndĩrahũrĩra class teacher wa thimũ ĩno ĩyo nĩ ya ira athomaga thukuru ũrĩkũ etagwo Bwake secondary school na kũu form 2 form 2 wow ndĩmũrĩrete kanitha nĩ wandenda kũmũrutĩra ngobia ndĩmũrĩte na kanitha ndakĩmũrutĩra ngobia Ngai akũrathie nĩ tondũ wa rĩrĩ nĩ gĩtĩo mũrutĩte wĩra mwega rĩu he mũtumia wĩtagwo madam njĩtagwo Alice Nyambura wa Waciuri karũgano na kana ihenya rĩ ũyũ nĩ anyina ũmwe na nyina wa Njenga no anyita rĩu rĩ unfortunately nyina wa Njenga nĩ ahurũkire na arathikwo mweri 16 January nĩ arathikirwo renda tũrũgame nĩ tondũ wa maũndũ merĩ matatũ andũ akitare Ngai amũrathime rĩu rĩ maũndũ marakĩhanĩka na maũndũ nĩ ma Ngai nyina wa cũcũ wa Njenga geithia mũtumia ũcio mũgeithie ũcio nĩ tata wa kana kau na kaĩ mzee Njenga ũkũraiha tani nĩ American Height we mwanake ndwake nĩ mũhiũ mũno kwari muthaka muno rea muiritu uyu nyina no uyu ri ni murihani ni gukira muraihu na muthaka muno ngoro njega muno na muiritu ucio ri ndamwendete muno tomokire na mwanake wakwa ni mwana jeshi na ni afutirwo wira rĩu hĩndĩ moka ama training yo guo ri mokire na rea rĩu nyina wa rĩu sister yo moka nake ri ngĩũria mwanake atĩrĩrĩ woka kũhikania kana woka gũtura nĩ ũrarĩkirie course agĩũka na cierĩ agĩũka na ciothe kũrĩkia course na ngĩmũria ũĩ ngĩmwĩra nĩ ũngĩamba ũrute wĩra hanini tondũ mwĩtio ndona te mũnene hani gũkĩra akĩrakara arakara rĩ tomokĩte rũtha rĩ acokana Nairobi tondũ gũkũ no kũmaikaraga Nairobi ĩno rĩ rĩu ni matiacokire gũkũ na njĩra nguhĩrĩ tondũ na mathaa maitũ nĩ mathira rĩ nĩ gwakĩhanire ũguo at least nĩ wakĩona kũrĩa mũirĩtu ũcio oimĩte ũyũ nĩ sister yake na mwana ũcio ndamũitha wĩkire kĩndũ arabu rĩ no rĩu no ndũkĩũĩ nĩku ndiũĩ ona tũtingĩmũtuĩra maita mũtiũĩ nĩku rĩu nĩwe warehire kana twĩke ũguo Njenga kaka rĩ kena andũ macianĩirwo kena sister na brother nĩ akũrũ kana nĩ anini kairĩtu nĩ gakũrũ arabu ka brother kau kanini tondũ ke class ke grade 4 alright rĩu rĩ koguo tũgũbanga nĩ ndiũĩ tondũ ndũkamake rĩu nĩ niĩ ndĩrakũhe ũhoro tũgũbanga rĩrĩa Njenga aya marĩthiĩ mamenya nĩ kwa ikaraga inyuĩ rĩ mũrĩkĩmenya kũrĩa Njenga kũrĩa akiumĩte
na riu hakorwo he kaundu kega na inyuĩ ndamuhoera Ngai athie na mbere na kumuhe indo cia guthomithia mwana uriku na kindu kingi ugima wa mwiri na muhe indo tutiarikia au ne hega ndona riu ni thaa 3 na ndagika 1 tuikarite mathaa mawahianyu icio ingĩ tukwaria harĩa nja githĩ tiguo ũyũ nĩ atiga kũrĩra rĩu na tũkwarĩria CS kuria ũndũ wa mwanake. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. Learning management system, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing and the Mwalimu Plus learning management system is at the forefront of this change. Identify yourself. Listen up, ladies and gentlemen. Oya mzito. Wewe, hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka. Kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse. Hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Muikari wa Kasarani na matura maria marigiceirie Jumamothi ino Kameme FM tunyitanire na thafuni wa Deto nitugakorwo haria nja ya Power Star Supermarket Kasarani kwambiria thaa 5 rucini. Ni ukeyumiria uke twithambe na thafuni wa Deto tuikare turiagitire na tuigata mirimu. Wona wagura thafuni muthemba o wothe wa Deto muthenya ucio ni ukaheo mweke wa go spin the wheel wihotanire iheo mama. Be Deto sure. Ni ukoretwo ugicariria mwana waku college ndugathinike ringi mwandikithie Span Institute of Technology college ya kiriu iria ĩ mwena wa Murang'a County o hau Keno Town. Guku Span Institute of Technology mwana athomithagio akaheo technological skills akoima ari njorwa ya kothi iria arathomera ukawiyandikithie riu January intakes irathie na mbere uthomere kothi ta business, plumbing, electrical engineering, fashion and design, catering and accommodation, hair and beauty, driving na ingĩ nyingĩ. Arutani ni qualified kuhetukira KTTC igeranio ni Shanek macerere Keno Town hakuhi na Golden Palm Hotel kana uhure thimu 0708 734 848. Span Institute of Technology, a hub of skilled hands.